iria cikuire. So there is what we call a nourishing of the, na nikio koraga mundu atemo ni ahonaga niguo tondu hena tissue cirakura iria citemirwo cithire ku. Did you ever ask that? Wanyita so iyo niyo challenge imwe twinayo niguo ati ni nyua mai maingi uguo ni thambaga giko. It's good kunyua mai no mwiri waku ri tissue iria ri cikirwa ri na iria cikuire ri cirutagwo no na nikio koraga mundu angiaga gwithamba or I've ever noted that ambagia kugia ringi niguo iyo ria ni tissue iria cikurire na mutiraruta okuo gwithamba ni njira imwe ya kweheria tissues icio outside kia mwena wa nanja niguo no tissue menye ndiumire hau niko deposit niko ikio ikire niko rehere hiro hau ekigeria kurutwo na yauga ndo gwithamba yauga haithuru keke ngurire haha. So that's scaling yumanaga na giko uguo ngiona mundu ena skills ndo abeda dead either denethamba kamero wake wina dead tissues nyingi muno kana ni ararwarite na nikio koraga mundu angirwara ni undu wa gukorwo ndaraka movement exercise tissue ni arutaga dead tissues nyingi muno na nikio koraga mundu angirwara ni umenyaga na thura peke yake alone skin kuona mundu ucio ni athitati uri ararira ndwari ya kahinda ndwari ya guthukia hihi kana ndwari yo yothe ona homa alone. Yes, there is a lot of tissues cells sirakua na nikio koraga mundu kai muthe murwaru wa hoho uguo ukahohoya. Yes, because mwiri waku jugaga it need oxygen which is the fuel. That oxygen need to be transported no ginya ekuo niguo na ekuagwo ni thakame. Mwiri waku ni ufataga nutrient ri ni kuga ni kindu kikuingira hau kiria gikuingirite before no ginya gikoneki kiria kia exhausted ona ngari service alone ri maguta maria mahuthikaga ri mostly maumaga as a smoke ni dogo niki tondu there is a what we call combustion gucina kwa maguta mau rure maguta mau machinery there is what we call the extra wastes or byproduct niyo gituka niguo smoke anyita ugo mwiri waku bado no ri byproducts taru gas dani byproduct gas thini wada na ndimeraga that is a toxin ore mundu igwa nginya we muibu kana ni uraereruka kana ni uraguria muno na nikio koraga andu ingi matihona mathina mada tondu riu ri ni giko niguo athia heo dawa gas ya H pylori ndari na athia heo dawa gas is a byproduct irarehwo niki uguo we wanine ria ihori iri irehirwo ri kiria kira generate gas yo ri no kirikate tondu ndunakiuraga no kiri rutenge. So you find that most of the people are doing first aid to the issues sirarehwo ni toxin anyita uguo kwa andu matura na mathina make maka niguo no ni giko peke yake guti undu ungi marenda they just need detox maisha mao macoke no mo niguo undu ungi wa keri mundu othe munoru ndimwiraga ena giko ni niki fat niguo. So that fat combustion ya fat ni giko na niyo etagwo byproduct riria mwiri waku wa produce enough extra energy ri istwagwo maguta. You get the point? Niguo uguo niguo huthira maguta mau ri no nginya use extra energy no nginya huthire hinya makeria ukira uri urahuthagira uguo ngikora urathiaga uguo kuhuthira energy yaku iraigana nago you have to raise it so that you can use the nige docine niguo cine maguta anyita uguo ungigeria ikurukia uguo na nikio koraga andu aingi aria makomea threat aria matengeraga sport people yes agutengera athletes kana sport people ukoraga angi quit sporting anenehaga na rate ona tawai. Why? Because the body is used to burn the fat. No rudarasina. Ugu there is a lot of energy needed and there is what we call insulin. It causes that energy to be rebuilt in the body. Kana nikio hiyo na antuonaga kaingi andu magathie gym ugathie meri iri tatu no kajia ko lose no ni watiga guthie ningi immediately ukongerera. Yes, you know you have already changed the routine that you have already set and there is adaptation. Yeah, the way you should be doing it. Anita. So that's
adjustment mwiri waku ndo adjustaga rimwe. So that's usually yugaga atiriri I produce to skuma ile energy. Anyita energy ira skuma mwiri-ini waku na mwiri ndurahuthira, so it's been converted to fat. Anyita ya converted to fat ri kuri burn fat it energy. It also brings some challenge. It brings what we call isolate ni giko gikoragwo ini-ini ria mundu, na nikio wigua mundu ambia guthikia thina ucio ni ahumaga thina wa isolate. Okay, kana andu aingi na ni ngumera ungikorwo wi hau na no wina thina wa cholesterol, the best way kunywa dawa cia cholesterol ni unywe dawa cia cholesterol and you do exercise. If you don't, you will develop either high blood pressure or you develop diabetes in a simple way. Riria wahuthia dawa cia cholesterol you burn that fat by force. Okay, anyita na hinya riu by go force ni kure dawa cia kunyihia cholesterol na niyo na is there known to everybody niguo no high chances cirehaga thina wa pressure kana diabetes. Not it does kona thina niki ikona thina the combination of the mode of treatment tondu githondekwo cholesterol ni nyingi mwiri-ini. So how will you be burning it and you assume that the body doesn't have to regain that isolate giko kiu? So you have to do exercise. Giko kiu ri diet isolate ri giko keingiraga ini-ini ria mundu. Ini ria mundu ri ni riteithagia guthambia uhoro wa thakame na ni rio riteithagia ku regulate energy na bile. Anyita so if that ini ria kuri giko ri congested ri uguo ni kuga atia bile iri irathondekwo haria ri ndiguhota ku metabolism absorption ya nutrient mwiri-ini. Uguo ni kugia a challenge. No anyita hau uguo ngigia challenge ya thina wa metabolism no ugie diabetes. Cholesterol no iko enyingi in a way that crystal story yari ni turasukumwo muno uguo rimwe ni turathi tukahinga tumikiha ruto turarutwo tungiko tuingiri na he andu mukiha wa hejete ri ugikore piled gwetagwo ugikorwo clocked ri ukihingana ri mikiha ri yari crystal iri yari no kaume gatungu. Anyita kauma gatungu ri gaguthii kahane ta gekate tagathinga kamukiha kaguo kangithinga kamukiha karia main uguo no uguo pressure yaku ni gekate tondu pressure is the resistance of the blood veins niguo versus the heartbeats. Anyita uguo riria pressure yaingira ri uguo ngoro yaku ri force gwikate kuongera hinya hanini, so automatic you develop no igwa wagia pressure no doa what you have been taking to treat something else. Uguo andu aingi ndimeraga if you are using dawa cia cholesterol do a lot of exercise. Na toginya exercise toginya uthie gym ni gutigirira ona gutengera ona kuwalk ona just those general simple things. Mwiri waku we active uguo ni urahuthira energy. The simple thing ni no ngari irugamite na i tank urende thire maguta. Ndegithira no ginya ukinye no ginya take a move niguo anyita. So that is the same thing. So that is the challenge to now in the society that there is a lot of assumption. Kuihuriria toginya oria ugaga no ginya ngari yaku ike surface. That is the mandatory data kuiga umuthi is must you do detoxing. Ruteru tuge tondu no wewe tondu mucugagiriria gukorwo mundu na obesity ni toxins kugo no irehe toxin mundu othe mutungu kana igwa ni mutungu omenye na giko. Okay, it's not that we are not going on a sugar coat tondu that thing wanene hamuno mikiha yaku yambia clock ko ugo pressure unyitwo ni diabetes, so high chances unyitwo ni leukemia. So yedi meraga guti ogwati muru ta mundu akia kwimenyerera no ndo agiko no igwa andu makiuga engineer no kire ndo mundu kwa gweka service. That is the body, that is the same scenario with your body. Mirimo ira maingi de mathia thibitai guthondeko 70% humana na toxin. Jera murimu ungi o uria wothe ungicireri ngwire umanite na toxin na nigo gutariri hau. Just make a guess. Erio ginya arthritis most rheumatoid arthritis na nyitaga blood group B ni toxin. Why? Blood group B ri makoragwo na a lot of white blood cells nyingi muno niguo na makona immunity iguru muno
na matinyitagwo nĩ mĩrimũ ya kawaida, manyitagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo autoimmune diseases. Ati mĩrimũ ĩrĩa ĩrabatara mwĩrĩ wa kũhũrana ĩhũranaga nginya ĩkambia kũhũra o yenyewe, ĩkambia kwĩhũra yo yenyewe. So that high toxin. Ũguo nĩ wega andũ mamenye arthritis ya rheumatoid arthritis na nĩkĩo ĩtagwo condition nĩ toxin. Toxin ĩrĩkũ ĩtagwo purine. Purine nĩ kĩ? Nĩ uric acid. Uric acid yũkaga atĩa? Yũkaga we na kũrĩa mũno nyama, kũrĩa indo process mũno na kũrĩa mostly indo ciumĩte from the ocean. Ũguo no ũkore andũ aingĩ arĩa me Mombatha mena arthritis gũkĩra andũ arĩa mugaga mena gũkũ Nyandarua na gũkũ kwa Macani. Nĩkĩ? Tondũ andũ acio nĩ mararĩa indo cina purine nyingĩ mũno. Nĩguo. Wanyita? So that purine mwĩrĩ waku higo ciaku nĩ cithambagia, no nĩ ũndũ wa gũkorwo ina crystals nyingĩ rĩ is being converted to uric acid. Uric acid nayo rĩ ĩko nditũ mũno, it have high density gũkĩra kĩrĩa. So with gravity nĩguo nĩ ambagia gũthiĩ na thĩ. Na nĩkĩo igua mũndũ ambia kuga hi magũrũ makwa nĩ marahiũha mũno, magũrũ makwa ndatembea nĩ ndĩranoga mũno, ingĩkoma ingĩthi mũno nĩ magũrũ makwa nĩ mareka atĩa nĩ maraimba. Maũndũ macio maingĩ na kũgandaga ndwara, kũigua ruo na gũtambũrũkagio kaigua cina tagathĩna, that is uric acid. Na ndĩmeraga ũũ, rheumatoid arthritis you can state in the body, no ikare mwĩrĩ-inĩ waku itarĩ identified even for more 3 years. O mĩaka ĩtatũ? Mĩaka ĩtatũ. Na ĩtegũtura? Ũtũraga thibitarĩ, aca nĩ ũturagwo. Okay. No athiĩ thibitarĩ ũkerwo ndũrĩ na thĩna. So is your high time ũngĩthiĩ thibitarĩ wĩrwo wĩna thĩna ũcio kaba ũhũrĩre thimũ. Tũthigite tene tondũ rĩrĩa ĩkoneka you'll be struggling with it for a long time. Nĩ tũthondekaga but it's also hard for us gũthondeka rĩrĩa yonekete ta rĩrĩa ĩtonekete. Na nĩ tũteithĩtie andũ aingĩ mũno. Most andũ aingĩ ndĩmeraga atĩ these things is at early stage. If you don't handle them at early stage, we nawe nĩ gũtuĩka mũrata wa ndagĩtarĩ in a negative way. Ũtũraga kwa ndagĩtarĩ. But niĩ nĩ ndĩ arata aingĩ arĩa mokĩte gwakwa. No ti gũka mokaga rĩu manjĩra ndagĩtarĩ mũndũ na thĩna ta ũrĩa ndarĩ naguo na ndateithĩkire ndagũikĩri kĩ na baka ngũmwĩra okay. You get the point. That is the way friendship, a friendship that ndirabatara kuona kĩ mũrũrũ ũrĩa ndonete mbere. No nĩ aramenya nĩ ekire atĩa nĩ ateithĩkire, ũguo ndarabatara, no nĩ araona andũ aingĩ no meke atĩa no mabatare. So he keep the number not for herself or himself but nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ. Ũguo nĩguo tũngĩenda tũkorwo tũrĩ arata. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, you wĩ hau station-inĩ rĩ to nginya ũke, do the simple thing, toga exercise, do detox safe, thambia thakame, na togo ũngĩkorwo nĩ ũranyua ndawa cia cholesterol eka exercise. Amenya okorwo wĩ kũrĩa ũguo menyera kĩrĩa ũrarĩa tondũ purine yumaga ini-inĩ. Ũguo nĩ njĩraga andũ akũrũ, mũndũ othe mũkũrũ, mũndũ ũrakũhe ini anda gũkũraga na ndũkarĩe. Kania kĩrĩa kĩagaga kuongerera thakame na makĩragwo marĩ na spinach. Asa ndĩ ndagĩtarĩ but twĩragwo tũrĩe kĩ? We have to prove in everything we state. Ini rĩ nĩrĩo rĩthambagia thakame. Ũguo nĩrĩo rĩkoragwo na isolate tũrĩa purine nyingĩ mũno. Na nĩkĩo ũkoraga cũcũ wanyu angĩreini ambaga kwamba gũcũnga rĩmwe. Ndĩtakũitĩrĩra gĩko mwĩrĩ. Acũnga nĩkĩ? Gĩko thakame ya baya tũbia. O tondũ ini rĩrĩa nĩ rĩa ng'ombe na nĩho gĩko kĩngĩ kĩrutagĩrwo. Exactly. Ũguo warĩa gĩko nginya ona ũngĩ okay fine nĩ tigĩcamũragwo ona harĩa. Ũguo na wacamũra nĩ ũguo. Ũguo nĩguo ndenda kũmera atĩrĩrĩ. Ta ũrĩa andũ aingĩ arĩa marĩa kaniĩ kana matiambaga kũgũtha snap. Ti kwenda nĩ mwĩrĩ wathukio nĩ gĩko. Wareka nĩ ũkamba gũcũnga. Ĩni nĩ gĩko. Nginya mwĩrĩ ũkĩmakaga hi ndai na thana ithe. Rĩrĩ ũgũthambio atĩa? Nĩkĩo ndĩramera atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wĩ hau mũkũrũ kana ũngĩkorwo wĩ hau wĩ mũrwaru ndũkarĩe ini. Aya Mũndũ mũrwaru nĩ ndamũkania tondũ immunity yake ĩthĩ. Ũguo na thakame time ya kũmetha tissue ciaku iria nyingĩ nĩ iria cirakua. Ũguo thakame yaku nĩ wĩra mũritũ wa gũtinda ĩgĩka atĩa. Na nĩkĩo ũkoraga mũndũ agũcaga ona atakũigua ruo akauga ndingĩhota nĩguo kaũru. Gĩko kĩingĩ mwĩrĩ-inĩ. Nĩguo. Na nĩkĩo ũkoraga niĩ ndiĩraga andũ atĩ tarĩu andũ aingĩ manjia ndagĩtarĩ kanda ĩno ĩkaku ĩkorwo na magic nĩkĩ. Ũkora mũndũ ndarokagĩa rũcinĩ anyua mũthenya mbere kũroka rũcinĩ. Tũrakinya he ndawa rĩ tondũ ti mũndũ wothe ũtuĩkaga obese anenehaga nĩgetha amenye ena gĩko tondũ gĩtituraga no gĩko gĩtituraga thĩinĩ wa mwĩrĩ na tũgĩthambaga koguo gĩtũtigwo gĩkũ.
Thiko gya nguci. Thiko kire na gitago tu gikuri. Ni maundu mariku hi mwiri wi mundu aiguaga atia mwiri wake nigetha umenye haha ndinaga hi giko ni kirethe gya thiini wa mwiri. One thing. Laziness. Guthairira ni giko. Mathaa mothe kana hihi ruci-ini kana we no riu ri ni ta ngari ina mithi kana ngari ina tuge ina riri ina itathiete service ungimirurumia mbaha kuruta ki ndogo ego ni uwi ugo riu niguo mwiri waku kamairia ikitete igithi ndi kuruta nyingi no toria take just take start niki tondu lockings ya thakame yo ni hindi yambia gwika ate gukorwo activated na riria rako activated ri mwiri waku ni urabatara energy uguo thakame no nginya tware nutrients no nginya tware oxygen wanyita because those things are live no nginya masavu na nikio koraga mundu ambia kugia giko ambagia okwara akware mabuti mugwanja agathie ikurukite matano hinya ni rathira hinya ni ti hinya uthiraga ni thakame riu ni thakame iracera kahora oxygen ikambia gukundera hemoglobin ri niwe kuaga ki thakame niwe kuaga oxygen sorry na oxygen ri tumihuko turia nituo giko kiamba gikuingira you get the point ya oguo ri space ya oxygen ni akatia ni hakundera oguo activity iria urarutaga ugakora ni urahuma ogo ni mundu uratengeraga ukaigua arathiaga kilomita cio akakwira thiku ici ngie ndiraigua no ndaigua humite muno guti undu ungi wacenjia munene no oxygen yake yakundera na yakundera ri tugaga replaceagwo ni ki ni giko toxin icio dead tissues na njugire mwiri oguo wenyewe ni urutaga giko ona hatari undu mwiri wo general ni rutaga giko haya we no urie giko kiria turaria no giko na kiria turahuhia na riu thiku ici ni ndimeraga atiriri ungikora ndungiria kiu urahaka ngothi yaku ndukahake indo ici cia kwihaka ciukite no urie ndige gutika pastor kindu giothe we uramenya ndungiramba ndungicuna ndukaigirire ngothi na ini njira iritu atiriri taru kwi mundu riu ndimera nginya no matuike sampura kambuni ikirehe product enayo tondu ni ciaregire ciothe ti ngothi ina thina ni thakame kageria kuruta to ni taru ni ukoraga andu me very oily na makona to pimples to kiria ya white ngothi yothio ugacoka ugakora mundu ucio ri mwiri wake ni urahana ta wina tuthundo tuingi na atuhinja tugatuika tu black spots ni ndimera kiu ni giko ona ni tutaga acne iko dia hitia ndagitari kana acne ni kuhaniriirie acne ni riri that's tuthundo tuingi tunini na he ungi umaga tari he thina twitaga lupus mundu ukona tari kuhiahite no ni tunyegere twa thundo tuingi uguo thiini wa mwiri akagia tari gispatch agacoka akagia mangi ranyita those all nuguo ni ndenda kumira those things if you want to clear them huthira detox niki giko giaku ri kiumagara ngothi-ini niguo kiumagira higo-ini kiumagira lymphonoids-ini na kiumagira maniuru-ini you get the point niguo oguo ri ungikiaga kuruta giko ngothi-ini yaku ri we no kingi urongerera ri ati ni kuruta ri you will always find that andu aingi mena thina another worst thing niguo ni andu aria makona thina wa allergy ciothe high percentage ya allergy ri igiko and that why you find allergy to react according ni haya na giko kingi niguo tariu ri ugikora he mundu allergy ya nyama ugo protein nyingi mwiri he ugukona allergy ya atmosphere ugo mahori make matiracunga riera wega so allergy goes specific na ni ugukora mundu ina allergy ya ngothi you get the point yeah? So allergy is a good dictator yakuga ya indicator yakuga there is extra thiini wa mwiri anikio andu othe matari allergy angiko if it's a disease is a condition if it's a disease it could be like andu othe nio menao
condition ni imwe no nginya ciana ndagĩtarĩ of course ciana arakikuke mũndũ mũgima ararutha kĩndũ kwĩ mũndũ mũgima tukena ciana ina allergy taru asthma ciana ina rũkũngũ mũno rĩrĩa hihi kwĩna rũkũngũ kana ona mũgeka ũkona tũnyamũ tu tũrombuka na nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ the challenge nĩ kĩ nĩ mahũri make matareka atĩa matakĩria rĩera wega so the one thing ya allergy na reaction ya allergy nĩ kuga take off yourself there o wĩeherie eheria hau gĩkĩ tũtingĩhota kũruta gĩkĩ ũrenda gũtũhe so allergy reaction of allergies take yourself there take yourself off from there ehera harĩa he kĩrĩa kĩratũma because that thing if we have it in ourselves we cannot even regulate it ithuĩ tũtingĩhota kũruta na nĩwenda gũtũhe kĩngĩ tũkũruta atĩa sijui kama umeelewa wanyita so allergy nĩ kuga you have extra in yourself ũguo nĩguo mwĩrĩ waku react body gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkorwo kĩ respondent ta mwĩrĩ it have what you call body mechanism of defense okay ũguo nĩ kuga nĩ kwĩbanga kwĩgitĩra ankĩo no gĩikio kĩara hau he maĩ mahiũ it will produce pain pain nĩ gũkwĩra take yourself there eherigia guoko nĩ ũgũtũma tissue nyingĩ cikue hau na ithuĩ tũtienda gũkua ũguo nĩ gwĩka atĩa na nĩkĩo ũkoraga mũndũ wa stroke nĩ ũndũ wa gũkorwo respondent yayo ĩ slow ndaiguaga ruo of course ndaiguaga ruo o mũndũ wa stroke ĩni tarĩu ũngĩ paralyze mwena ũyũ ona ũhũrwo ngundi ndũngĩigua respondent ĩ low ũguo reaction ya gũkwĩra take action don't take a low ũguo information ndĩrakinya na ihenya another worst thing nĩ athuri arĩa twĩna nĩkĩ athuri meka ũngĩgĩa gĩkũrĩ ũngĩgĩa gĩko thakame-inĩ thakame-rĩ kĩga nĩkĩo kĩhandaga nĩ thakame no nyita nĩguo ũguo ũngĩaga gũkorwo na ũbangĩte maũndũ macio wega-rĩ one thing no ũgĩe thĩna twĩta erectile dysfunction na nĩkĩo ũiguaga atumia mena ĩno assumption ya rĩrĩ andũ atungu-rĩ kaĩ warĩki ndiĩ tu waheana ũhoro ndagĩtarĩ tu umire na ũhoro ũndũ ũngĩgĩtheka one ta warĩki andũ atungu-rĩ maũndũ mao matiĩkaga atĩa matiũkaga wega nĩguo kũrĩ nĩguo assumption nĩkoragwo nĩ andũ othe mena toxin nyingĩ-rĩ gĩko kĩao-rĩ gĩtiĩkaga atĩa gĩko kĩao nĩ kĩhingaga thakame ũguo thakame ĩkorwo ĩ nditũ ũguo na pressure ya gũikia mĩguĩ ĩraiki harĩa kero gũkũ tũka andũ anini aceke gũkũ nĩkĩo ũroka na makũmbũrũ iga kando na rĩu tondũ gũtirĩ exist ya makũmbũrũ-rĩ ũguo thakame ĩgeka atĩa ĩgathi kahora ũgagĩkora kũrĩa ndĩreka atĩa mũndũ ndarehanda ũguo kwaga kwĩhanda gwa athuri aingĩ matirenda atĩ ndawa cia kuongerera hinya wa ũndũrũme ningĩ meraga tondũ ningĩ gũkũ aingĩ tũgĩteithia ũkaigua mũndũ ndagĩtarĩ ndeciria-inĩ mandacu mena thĩna ti mandacu nĩ gĩko thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩu ndĩrenda kũmera ũrĩa gĩko gĩkĩũru o ta ũrĩa ngari ĩkoragwo na mathĩna maingĩ ũtamĩkĩte service ũguo nĩguo mwĩrĩ naguo ũkoragwo ũhana ũgĩka service ũkarigwo kaĩ ngari yarũha kaĩ ndacenjanĩrio ngari so the same way ũguo nĩ wega ona no igua ũrĩa mũndũ auga ngari ĩyo anga nĩ hatũkĩtie service anga nĩ ndĩrathire handũ tondũ wa rĩrĩ ĩtaragĩteng'era kana ndĩracina maguta wega ũguo noguo gũthiaga nginya kũrĩa kĩanda thakame waigua ndĩrahũra wega kũrĩa ngurumo tiyo cindagĩ atĩ ũkĩng'ang'ana atĩ anga gũthi kuona kirisi anjikĩrie kĩrĩa angĩkorwo yoka over sudden we wambe ũmenye nĩ toxin na toxin ici nĩ ciumaga njohi-inĩ mostly mũcuba fear na niĩ ndĩmeraga atĩrĩ ndagĩtarĩ ndarĩ ahingĩra mũndũ njohi na ndimahingagĩra no ici igĩrĩ o mũthenya akainũka igĩrĩ o mũthenya icio citingĩrehe thĩna mwĩrĩ waku nĩwe cikũrehe thĩna no nĩ kahora icio kuga atĩ ticio ira thĩna tũrĩ kũrĩ andũ magakiuga atĩ he kambuni cigũkĩhingwo koguo igĩrĩ nĩgetha gĩtũngũrũ kĩnunge kwa andũ othe igĩrĩ citirĩ na mbara ikũrehe thĩna ũkahora onokorwo ti ũguo nao nĩ magũgĩbanga ground magĩre detox no ũngĩenda wega tiga ũngĩhota kanirĩ
ndimere ti kega ona rimwe wiki let me tell you nä kega rä kwä må ndå wa mbucä tondå nä gagåthi no ke mwä rä ti kega na må citä rå ngä korwo må rwaru warugä rwo kani uge mbu uge he må ndå enda gå kå raga aiko wä må rwaru warugä rwo ini uge mbu uge amandahire thumu na nä kä å koraga andå aingä arwaru mangä rä a kani ona mbarigoya ukarigwo ngai ukaigua nä onaga torekia kome irio nä ciaruta reke ndawa ciambe irute ketambe tukirie ndagĩtarĩ tũgĩcokire nĩ njũ tũkĩrĩ na ciũria nĩgetha tũkĩũrie nĩ njĩra irĩkũ mũndũ angĩ-detox na hihi nĩ maita maigana mwaka ti mwaka kũ-detox nĩ maita merĩ he mĩaka ĩrĩ ka-detox once mĩaka ĩrĩ ũka-detox rĩmwe he mĩeri 24 rĩmwe no rĩo ndĩragũbatara nĩ iganu ĩni mwĩrĩ waku ũkĩrutaga gĩko nĩ kũ-backup no gũteithĩrĩria support nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩ gũkũ na nĩ ndĩmera andũ othe marutaga detox matikũraga matirwaraga koguo ũtiramakania kana ũigana tani kana wĩ overweight bata nĩ rĩmwe ngari igĩthia service in 24 months nĩ gũthiĩ ngari nene ĩtĩkerwo ndĩgũthiĩ service nĩguo ngari nini ndĩkorwo ndĩgũthiĩ service nĩguo ũguo recommendation is everybody nĩguo mwe consult ũtarĩ mũrwaru we no agĩrwo detox tondũ rĩu we nĩguo kũrigĩrĩria maũndũ maingĩ na ngarama nyingĩ nĩguo Murari wa Kameme TV twethia mbena kwarigia na Dr. Chris radio horo wa mogwati magiko thĩinĩ wa mwĩrĩ no akigwa maũndũ marĩa tũtarĩria hihi nĩ mũrakĩria irio tagwo nĩ gũkorwo tũkĩrĩa tagwo nĩ gũkorwo tũkĩrĩa na tugwa kiuga mĩrĩ itũ gĩtariĩ ta ngari rĩrĩa wa kĩũndũ kĩu gĩa kũruta gĩko no igwa nginya ta waheo mwĩrĩ ũngĩ no tũgũthiĩ na mbere tũgĩkĩranagĩria nake no kwa ihinda rĩrĩ tũkĩambe tũgĩikĩrie nĩ gũkorwo ngĩrora ciũria ciaku kũrĩa mwena wa Facebook tũgĩcokereria ndũkae gũthiĩ haraya tũracoka thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Kameme TV.